George Kamau wa kuma Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi niwe mũhotani wa kiumia gĩkĩ wa ciringi 250,000 gĩũthi-inĩ gĩa Shikisha Mamili na Euro kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa shabiki.com. Akĩamũkĩra mbeca ici, Kamau augĩte agũcihũthĩra kuoya taito ya mũgũnda wake ũrĩa ũrĩ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũhotani wa Kamau ũkĩte rĩrĩ mbĩtĩka cia UEFA Euro cia mwaka ũyũ ikinyĩte ciringi kana gĩkĩro kĩa quarter finals kũrĩa mũhotani mũnene agakorwo agĩtũngwo na ciringi milioni 1 na kĩheo kĩa o kiumia nĩ ciringi 250 na ciringi 50,000 o mũthenya. Haguthaka ndaikirie gwa shabiki.com ngidownload app ĩyo ngithie gwa ciringi na mbiri ngĩkĩra ciringi 50 ngiruta ciringi 1 cioka ciringi 49 na ngĩanjia gũthaka na ndathakire kĩndũ Friday no ira rũcinĩ ndĩrahũrire thimũ ndĩrerwo ndĩ mũcindi wa 250 na njiguĩte ngenete mũno na ngoiga ũcio nĩ Ngai tondũ tiga nĩwe ndĩranire ona ndingĩracioni.